Mwathani akumio kanitha. Aria maraingira tuingire nigetha twambiririe service ya muthenya wa muthi. Tukwambiriria service itu na undu wa kwamba kuhoya ke ituhoe. Na hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku kiroko kia umuthi Ngai wa iguru. Tuoka Mwathani ithe witu turi andu makenete muno Ngai ni tondu wa gutuweka mweke gaka. Thengiũ Mwathani ithe witu ni tondu tuoka Mwathani ithe witu amwe turi anogu muno. Ona ni tuoka Ngai ithe witu amwe nigetha turehe icunjĩ citu cia 10 nigetha tukugerie. Ona amwe Mwathani ithe witu ni tuoka turi arwaru tukendo tuhonie. Amwe tuoka twithe muno Mwathani ni tukwenda kuona iguru niwe. Ona ni tukwenda ku encourage niwe ni tondu Mwathani ithe witu we ni woyanaga. Tuoka Mwathani ithe witu twina mehia nikio Mwathani tukwenda gukuhoya witikire gutuohera ni tondu gutire mwiriri wanoka kuri we Mwathani ukamumena. Nikio rucini rwa muthi Mwathani tukiambiriria service ya muthenya wa muthi tugikuinira Mwathani mwega Ngai ithe witu tukenete, tugikuinira na thaburi Mwathani, ona tugikuinira na nyimbo cia kuguna maroho. Witikire kwaria na maroho maitu Ngai wa iguru, na nigetha tukiuma thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku Ngai. Tume Mwathani tukiuga ni tukuonete, na tume Ngai ithe witu tukiugaga Ngai ithe witu ni twacemania hamwe nawe. Ona tume tukiuga ni turathimitwo niwe. Tukwenda Mwathani ithe witu guthie ta mutumia uria Musamaria uria mwacemanirie nake Ngai ithe witu ukimuhe mai, na wamuhe mai agithia akiaragia uhoro wa ngumo yaku. Uguo nikio tuoka Mwathani rucini rwa muthi twambaniria hamwe na ithuĩ uturathime na tuike maundu ma utugi owegaine na utugi-ini wa Jesu Kristo nĩ ihoya ritu ria kũnyihia. Mwathani twakuhe utuigue thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria service itu na ũndũ wa kuina rwĩmbo kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana 22. Methani jare amugate wa muoyo tina donegedi tondu niate mugate Ngai gukamaitho nitoreire ruto maginya emau nitoreire ruto maginya emau ndĩmatia mũmenya no maria mugate Jesu mũthamaki wa thĩna wa igũrũ niwe mugate na niangahe yoyo dakije iguru Jesu niahete mugate Ngai gukamaitho toria iria ruto magigie mao mari rugendo-inĩ matia mũmenyaga no maria mugate makĩmũhe agarũrũkio nĩenda nĩa matindagia Jesu dono tene joto niahete mugate Ngai gukamaitho toria iria ruto mau mari rugendo-inĩ matia mũmenyaga makĩmũmenya mũthenya nĩũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩ magirio maithori arĩa mahũkagĩra hororio metha-inĩ ya Jesũ niahete mugate Ngai gukamaitho Jesu arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ mũmenyaga na marĩa mugate makĩmũthenya nĩũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga maithori arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũmĩrio metha-inĩ ya Jesũ tũ-inĩ nĩahete mugate gukamaitho wega rutwo magĩthiĩ mau rũgendo-inĩ matia mũmenyaga rĩa mugate
makĩmũmenya. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmegere mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte ta ũmũthĩ, na tũkagomana hamwe na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe, tondũ nĩ mũkire muge mohoro maya na ngoro theru, mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene o igũrũ. Nĩ tuge twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merĩria macio. Tũhĩtie maathani maku matheru hĩta marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani ithuĩ hinya marĩku Ngai kirĩra arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, tondũ tũrĩ amen. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe, yule uache uovu wake awe na uzima, naye amewapa hudumu wake mamlaka na amri wanene kwa uwezo watu wake wanaotubu gofira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwagofira wote watubuao kwa kweli na kuiamini Injili yake takatifu. Basi muombe atupe toba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yamtendeze, na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuore mehia maitũ o ta ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, uga hau nginyĩte, tinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Amen. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 13 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Maũndũ ma matukũ ma tene 13. Maũndũ ma matukũ ma tene nĩ First Chronicles, Second Chronicles
Matuko ma tene wa keri kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, mwaka wa 18 ĩrĩa Jeroboamu akorirwo athamakĩte rĩ, nĩguo Abija ambĩrĩirie gũthamakĩra Juda. Agĩgĩthamaka mĩaka 3 kũu Jerusalemu. Nake nyina etagwo Mikaia, mwarĩ wa Urieli wa kũu Gibea. Nao Abija na Jeroboamu magĩgĩtũra mahũranaga mbara. Nake andũ njamba cia ita 400,000 mathurĩtwo. Nake Jeroboamu akĩarania ita yake nĩguo mahũrane nake arĩ na andũ mathurĩtwo nao marĩ njamba irĩ hinya. Nake Abija akĩrũgama o igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Zimeraimu kĩrĩa kĩrĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria we Jeroboamu, ona inyuĩ Aisiraeli inyuothe. Githĩ mũtiũĩ atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli atuire Daudi mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli tene ona tene, we mwene ona ariũ ake, na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ kĩrĩa gĩtangĩgarũrũka. No rĩrĩ, Jeroboamu wa Nebati, ũcio ndungata ya Suleimani mũrũ wa Daudi, nĩarahũkĩire akĩrema mwathi wake akĩmũkararia. Naho hagĩkĩũngana harĩ we andũ matarĩ kĩene, aganu mũno, ona arĩa mekĩrĩire hinya nĩguo mahũrane na Rehoboamu mũrũ wa Suleimani. O hĩndĩ ĩrĩa Rehoboamu arĩ mũnyinyi atarĩ na ngoro nyũmĩrĩru, ona rĩrĩa atahotire kũmetiria. No rĩu mwĩcirĩtie atĩ mwahota gwĩtiria ũthamaki wa Jehova ũrĩa ũnyitĩrĩirwo nĩ ariũ a Daudi, o mũrĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, na mũkagĩa na njaũ cia thahabu iria Jeroboamu amũthondekeire ituĩke ngai cianyu. Githĩ mũtiagĩrĩire Githĩ mũtiaingatire athĩnjĩri Ngai a Jehova arĩa a Harũni, ona Alawii magĩcarĩria athĩnjĩri Ngai o ta ũrĩa mũtugo wa ndũrĩrĩ iria ingĩ ũtariĩ, nĩguo atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgũthiĩ kwĩyamũrĩra Jehova etherete gategwa na ndũrũme 7 ahote gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai icio itarĩ kĩene. No rĩrĩ, ithuĩ Jehova nĩwe Ngai witũ, na tũtimũtigĩte, na twĩna athĩnjĩri Ngai matungatagĩra Jehova, nao nĩ arĩa a Harũni, onao Alawii me wĩra-inĩ wao. No nĩo macinagĩra Jehova mahaki ma njino, ona ũbumba ũrĩa ũnungaga wega. Marũcinĩ mothe bumba ũrĩa ũnungaga wega. Marũcinĩ mothe ĩrĩa ĩgayagwo mbere ya Jehova makamĩigaga wega igũrũ rĩa metha ĩrĩa theru. Ona mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa ma thahabu hamwe na matawa maguo makaũmenyerera, nĩguo makanage mahũa-inĩ mothe, nĩ ũndũ nĩtũtũire tũrũmĩtie watho wa Jehova Ngai witũ. Na inyuĩ nĩmũmũtigĩte. Atĩrĩrĩ, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, o mbere itũ atũtongoretie na athĩnjĩri Ngai ake mena tũrumbeta twa hinya, nĩguo makahuha na mĩgambo mĩnene mũno marahũre andũ mathiĩ ita.
atiriri ciana ici cia Israeli, tigai kurwa na Jehova Ngai wa maithe manyu, ni undu mutigacira. No riri Jeroboamu akiiga andu a kumoheria moimite na thutha ikara me mbere ya andu a Juda, nao aria mamoheire magikara na thutha wao, nao a Juda macuthiriria na thutha ri makiona ita imbere yao ona thutha wao, nao magigikaira Jehova, nao athinjiri Ngai makihuha turumbeta. Ithomo ritu ria mbere rigukinya hau. Mwathani arathime ciugo ciake. Wathoma wega. Tukurugama tuine rwimbo. Mwathani wakwa ni Ebeneza, ni 474. Mwathani wakwa ni Ebeneza, ogwo ni kuga haukinyete kinya kana uhoti wakwa, ni mwathi wakwa ukinyigite enikorwo ni hinya ende mwathani wakwa mwene kinya haukinyete ni Ebeneza kiotiroi ganiwe hinya wakwa. Ikare thi tuigue ithoma ria keri. Ithomo ria keri tukuriona kuma ibuku ria Luka 5 kamwari ka mbere nginya 11. Na gwikinya atiri hindi imwe riria kirindi kia muhatikaga gikigwa uhoro wa Ngai ri, Jesu akorirwo arugamite rutere-ini rwa iria ria Genesareti, nake akiona merikabu igiri ciaikaire rutere-ini rwa iria riu. No atahi acio nguyu ni moimite merikabu-ini, na ni guthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Kabu imwe yari ya Simoni, akimuthaitha amitware hanini yume rutere-ini. Agicoka agikara thi akiruta kirindi uhoro ari merikabu-ini, na atiga kwaria akira Simoni atiri, tatwara merikabu ya haria hariku
muikurukie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ, no rĩrĩ nĩ ũndũ wa kiugo nĩngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ merikabu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũria merikabu icio cierĩ ki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simon Petero ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesũ akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩmagĩtwo nĩ kĩgeganio nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ matahĩte. Ona gwata Jakubu na Johana, ariũ a Zebedi, arĩa marutithanagia wĩra na Simoni. Nake Jesũ akĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuma rĩu nĩ ũrĩtahaga andũ. Nao marĩkia gũtwara merikabu ciao rũtere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Kamĩtũrĩ gũkinya hau. Mawiko Ngai nĩmagegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu keku mũingĩ, gũtĩka magega na ndũ erirĩria gũgũtũkia. Tũrũgame na igũrũ. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wawe na Ngai igongona itheru, nowe niĩ njetereire na tũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩre kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩyo kanjohera riganĩrwo erirĩria gũgũtũkia anane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, nowe niĩ Ngai gũtũra mehia makwa marĩa ndehĩtie tene, kuoya gũkanjohera Baba we ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera, ngetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie.
ngorweno taigogo naitheru towenie jetereire turume kakai hindo ciothe ũhithĩrĩirie nĩguo tũmenye wega. Namenya ciothe ũkagitĩra merirĩria gũgũtũkia manane nawe Ngai maitho mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nawe niĩ njũthĩrĩirie kũnengera ngoro ĩno ta igongona na nowe niĩ njetereire na tũrũme ka Ngai. Tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ wa kuuga wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ho nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Sabato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũrũndĩte we, wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, na ũtuere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩragia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Kei tũturie maru. Mwathani onania tha ciitũ, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Sorry. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, nayo thara itũ ya mũthenya tũkũmĩona thĩinĩ wa karatathi namba 52. Mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa mũthenya wa kũriũka. Mwathani we kĩhumo mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo Roho waku Mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Tũkũhoya Mwathani twĩ hamwe, tũhoe Ngai witũ atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na ningĩ wĩra waku wĩra wa gũkombo na hanini ũgĩkĩrĩire ndungata ciaku. Tũtige gũtinio kwitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũcoke tũhoe Mwathani nĩgetha tume gũkũ twĩna wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, nawe ũtũũraga tene na tene,
nawe tuturĩtie ũgatukinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe. Amen. Mwathani akumio. Rĩu nĩ tũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgĩe na praise and worship, na twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũkũria Rĩrinda Ngĩna tondũ e hamwe na ithuĩ etĩkĩre gũtũtongoria na ũndũ wa gũtũhoera, na nĩ tũgũkũhoya wĩtĩkĩre kũhoya Mwathani nĩgetha atũhe mbura, na nĩ tondũ atũhe mbura maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũhoe Ngai kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai agũteithia, na ithuĩ mahinda macio makinya andũ a Ngai mwĩtĩkĩre tũkaire Mwathani, mwĩtĩkĩre tũhoe nĩ tondũ Ngai witũ egũkũ na hamwe na ithuĩ, na nĩ etereire mũno gũtũigua nĩgetha tũrathime. Koguo tũkĩhoe Ngai tũine tũcanjamũkĩte na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Thank you. Karibuni. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Jiko guoko ni urana. Praise the Lord. Niki muhana ta mwisawa. Praise the Lord. Praise the Lord. Wambara Ngai wangai sione. Wambara Ngai sione. Jehovah,
kuma kabereya ore watiganenya tashiaku omahita era no tanimo nashe kumona wa papa kumona wa singo chokorera ore watigashiaku shemagara otaboro ketiemo yao Nenda
Jehova Ngai witũ nĩ twagũtĩa, nĩ twenyihia mũno Mwathani Ngai witũ tũturĩtie ndu mbere yaku. Mwathani Ngai witũ ngoro citũ cinamĩrĩire in worship and reverence, O God, tondũ we nĩwe Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũinainagia mahinya make ma thĩ Mwathani na ma igũrũ, ithuothe tũkamenya nĩ ma wĩ Ngai. Jehova nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩwe watũmbire. Na Mwathani Ngai witũ thĩinĩ wa ibuku rĩaku nĩ ũtwĩraga atĩ ona tũtananjĩrĩria kũgathekwo thĩinĩ wa nda cia maitũ arĩa matũciarire, Mwathani nĩ watũĩ. Na tũgũtũmenya watũmenyete Mwathani, nĩ wamenyaga nginya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũtũmbe, na ũkamenya wĩra ũrĩa ũtũigĩire. Na Mwathani nĩ ũtũririkanagia atĩ o ũrĩa ũigĩire kiugo-inĩ igũrũ rĩa ndungata yaku ti Daudi, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia wĩra ũrĩa watũtũmĩire kũruta for our generation, Mwathani nĩ kũhurũkia ũgatũhurũkia. Jehova nĩkĩo tũroka mbere yaku rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani tondũ watũmbire o mũndũ arĩ na gĩtũmi. Mũndũ wothe ũrĩ nyũmba ĩno Mwathani, andũ a bamĩrĩ citũ, Mwathani Ngai wombire o mũndũ arĩ na gĩtũmi gĩake. Na Jehova ũtũmbaga nĩgetha tũtungate arĩa twĩ nao na tũkagocithia rĩtwa rĩaku. Na Mwathani tũgekaga marĩa magũkumithagia nĩgetha rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira tũgatũrania naku mũciĩ wa matuinĩ. Tũteithie gwĩkaga ũguo Mwathani hĩndĩ ĩrĩa kuma rĩrĩa tũrĩũkĩraga o nginya rĩrĩa tũrĩthiaga gũkoma. Mwega na mũigua tha, nĩ tũgĩkwĩhagĩria mahinda maingĩ mũno na ciĩko citũ na meciria maitũ na ciugo citũ cia tũnua twitũ. Na rĩngĩ Mwathani ona tiga ciugo cia tũnua twitũ, atĩ ona marĩa Mwathani maumaga na kanua nĩ mangĩ maingĩ mũno Mwathani makoragwo magĩturia Roho waku Mũtheru. Tũgagwĩhoya Mwathani tũkĩnyiha mũno ũtuohere, tondũ ithuĩ tũtiagĩrĩire gũka mbere yaku, no nĩ tũĩ Mwathani twahera o ũrĩa woigire hĩndĩ ya Suleimani arĩkirie kwamũra nyũmba ĩrĩa agwakĩire, ũkiuga atĩ hĩndĩ andũ aku marĩũkaga mbere yaku makenyihia na makarora hau kĩgongona-inĩ, nĩ ũrĩhagĩra mehia mao na ũgathikĩrĩria na ũkahonia thĩ yao. Mwathani Ngai nĩkĩo tũroka twĩ na ũmĩrĩru tũkĩmenya atĩ Kristo nĩakuire na akĩruta rita rĩmwe, na hĩndĩ ĩrĩa tuoka mbere yaku Mwathani tũhoete atĩ nĩ ũgũtũhumba na wega wake na thakame yake. Mwathani nduonaga wehia witũ, wonaga the righteousness of Jesus Christ. Mwathani ĩtĩkĩra gũtuohera nĩgetha tũkĩnyihia na tũgĩgũthaitha Mwathani ũtũigue, na mahoya maitũ moke mbere yaku ta mũtararĩko mwega, nĩgetha Mwathani ũtũigue, ũtũthikĩrĩrie na ũtũhingĩrie marĩa tũgũthaitha. Tondũ Mwathani Ngai witũ twĩna maingĩ marĩa megiĩ thĩ ĩno tũikaraga. Mwathani tũgĩthikĩrĩria news hingo ciothe tũraigua maũndũ ma itua-nda, tũkĩigua kwĩna mbara Mwathani mabũrũri matiganĩte, tũkaigua Russia nĩ mokanĩra na Ukraine, tũkaigua mabũrũri ta Sri Lanka Mwathani arĩ rita rĩao na maũndũ marĩa marekĩka, tũgaikia maitho na gũkũ Afrika Mwathani tũkona maũndũ maingĩ ma gũtũmakia, no ma ithuĩ tondũ nĩ tũkũĩ matingĩtũinainia, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga atĩ matukũ mau ma mũthia maya nĩmo makoneka. Reke tũikaraga tũkĩmenyaga atĩ Mwathani ithuĩ tũraikara matukũ marĩa marĩ ma mũthia, na atĩ Jehova Ngai witũ twarũgama nginya ndagĩka ya mũico nĩ ũgatũhonokia. Nĩkĩo tũkwĩnyihia tũgĩkũria Mwathani Ngai tũiguĩre tha. Igua tha Mwathani tondũ nĩ ũrona ũrĩa we tũrũigĩire goro nĩ ũndũ wa mbara icio tũraigua ciĩ cia kũraihu. Tũkona Mwathani ũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ marararĩra tondũ ũrĩa maũndũ magĩire goro. Na Ngai witũ maũndũ maya mararehwo nĩ maũndũ mena kũhunja ya bũrũri witũ kũraihu mũno. Ngai tũiguĩre tha, Ngai rehe thayũ, Ngai tũteithie andũ aku tũtikananinwo. Mwathani reke tũraragie maitho na igũrũ tũgakuona, ona maũndũ mahana atĩa Mwathani tuonekanagĩre. Ngai witũ nĩ tũkũhoya mũno nĩ ũndũ wa kanitha witũ, tũkĩririkana Mwathani ũrĩa kanitha ũrutaga wĩra mũnene thĩinĩ wa ngoro cia andũ na thĩinĩ wa maroho mao. Tũkahoya Mwathani mũndũ wothe wĩtanĩtio na ũtungata thĩinĩ wa kanitha, kuma bishop ũrĩa mũnene witũ Mwathani Right Honorable Dr. Jackson Ole Sapit. Mwathani tũgaikũrũka arĩa othe matungataga nginya arĩa matutungatagĩra kanitha ũyũ witũ,
Venerable Thande, Reverend Gabo, Evangelist Mothe Mwathani, kana nĩ gũtongoria cero, kana nĩ gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ. Mwathani Ngai tũreke makarutaga wĩra ũyũ Mwathani makĩnyihagia, makĩmenyaga atĩ nĩwe wamaheire nĩguo matungatĩre andũ aku, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa maruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ngoro citũ ikahũtha, magũrũ maitũ makahota gũthiĩ rũgendo. Hawa nĩ tũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo nao mamaritũhĩire, no Jehova Ngai tũtũgakũria ũmahe thayũ. O mũndũ agĩũka Mwathani wĩra ũyũ wamũheire agakoragwo na thayũ kuma bamĩrĩ yake, agakoragwo na thayũ kuma kũrĩa rĩngĩ arutaga wĩra, nĩgetha Mwathani Ngai witũ tũkahota gũteithania tũgathiĩ rũgendo. Mwathani ithuĩ tũrĩ members a kanitha ũyũ wa All Saints, nĩ twenyihia na twerehe mbere yaku, twĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwĩkĩte maingĩ mega. Mwathani nĩ tũkuonete, na Jehova tũgakũria ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, na makĩria gwĩciria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha Ngai witũ mũndũ arora ũguo na ng'ani ũroka kanitha na rĩu ndaramuona, agatiga kũiganĩra na hau, akenda kũmenya gĩtũmi, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio ahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno Mwathani, atĩ arona na ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka, na nĩkĩo tũraigua nginya kũndũ na kũndũ andũ makĩruta mĩoyo. Mwathani ndũkareke ithuĩ tũkinye hau, tũragũthaitha Baba ũreke ithuĩ tũtuĩke kanitha ũrĩa wa ma Mwathani, ta ũrĩa twĩragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, atĩ nĩ tũrĩmenyanagĩrĩra. Ũcio mwana wake agĩte bithi Mwathani, tũkoiga ndangĩaga bithi Mwathani ũtũrathimĩte. Ũcio Mwathani ũrarara na ng'aragu, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ng'aragu, na kwanja mwana waku akĩrĩraga nĩ ng'aragu Baba, kana ũcio mũndũ wakwamĩte thibitarĩ na matirahota nginya kũgũra ndawa Mwathani, na ingĩ nĩ cia bata takĩ. Jehova rekaga moko maya maitũ magatambũrũka, tondũ ũguo nĩguo wĩtagwo Kristiano ũrĩa wa ma, tũgeka practical Christianity ĩrĩa twagĩrĩire. No mũndũ akorwo atarĩ na mbia, no kuoya magũrũ make agathiĩ agaikara na ũcio Mwathani ũrathĩnĩka nĩ ũndũ, akamũtwarĩra kiugo gĩa kũmũhoreria. Ngai reke tũrutage wĩra waku, na rĩu Mwathani Ngai witũ tũkũririkana na tũkahoera president witũ, tũkaririkana na tũkahoera atongoria othe a bũrũri Mwathani, o mũndũ harĩa akoragwo atongoretie, na makĩria ihinda rĩrĩ Mwathani twerekeire ithurano. Jehova tũgakũria Ngai witũ reke kĩhinda gĩkĩ gĩa campaign tũkorwo na thayũ. Mwathani andũ makĩario nacio marenda tũmathure, mũndũ akahingũraga kanua kwaria maũndũ marĩa matangĩmũconora, maũndũ matarĩ na ciugo cia ũrathoni, nĩgetha Ngai witũ campaign ogima, na nĩgetha Mwathani we Jehova wĩikarĩire gĩtĩ kĩonene, ũrĩa we wamũrĩte atongorie bũrũri ũyũ, agatuĩka nĩwe ũgathurwo mweri ũcio wa 8. Mwathani igua tũgĩgũthaitha, tondũ tũrenda mũndũ gũka atongorie bũrũri witũ, nĩ tũthiĩ na mbere, ciana citũ ithome, cionage mawĩra. Ngai witũ bũrũri witũ ũtige gũtuĩka andũ mena tũhana ũguo Mwathani ta andũ matarĩ na hope, tondũ ciana citũ irathoma igaikara mĩciĩ, arĩa angĩ Mwathani me mawĩra mataramateithia. Jehova iguatha, Mwathani tũiguĩre tha. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũretereire mbura ya mweri wa 4 ĩrĩa twĩtaga mbura ya kĩmera kĩa njahĩ, na Mwathani mbura ĩyo ndĩnoira ũrĩa tũra-expectaga, no nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkagia na nĩ tugaga atĩ mahinya mothe ma igũrũ nĩ maku. Mbura nĩwe ũmĩheanaga Mwathani, riũa nĩrĩo rĩaragia, irio nĩwe ũheanaga. Tũgakũria Mwathani tondũ we nowe twĩhokeire, twĩkĩre wega irio icio ci mĩgũnda Mwathani, ndũkareke ituĩke cia kũũra. Kĩrĩa gĩothe Mwathani ũtũhandĩte na kĩrĩa twetereire we ũtũhe mbura ya kĩmera, Mwathani ĩkagwo, wĩkaga maũndũ ũrĩa tũtakoragwo tũkĩ-expect. Koguo Jehova nĩ tuona ihinda rĩrĩ Mwathani we ndũceragĩrwo, ũkoragwo tu wetereire andũ aku magũthaithe, nĩgetha Mwathani ũtũcokerie mahoya maitũ. Ndũkareke tũgĩe na ng'aragu, ndũkakũreka Mwathani andũ aku mahũte, tũhe mbura, tũhe magetha, reke na ithuĩ tũgagũcokagĩria ngatho. Jehova Ngai twana tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, twaneana ngoro citũ kũrĩ we, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na tũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkũgocithia na marĩa mothe tũgwĩka. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya maya mothe twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Amen. Tũcoke kũnyitanĩra ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ mũtheru Chrysostom
twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa o ta nĩ mangĩtwagĩrĩra ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona mũũru ũtagathira kuma tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Nĩkinya hau twakinya, rĩu kaũndũ karĩa kangĩ tũgũcoka gwĩka nĩ ũrĩa twathĩtwo twĩkage, ũhoro wa kũrehe icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi ya ngatho na mĩhothi ya kwĩyendera. Tũkũina rwĩmbo nĩ wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Ũrĩa muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, Rũĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, kaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩka oro wega. Tunakushukuru na tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya watumishi wako ambao wamekuja hekaluni mwako na kukuletea fungo la 10 Bwana. Tunakuomba Baba Mfalme ukubali fungo la 10 ambao wamekuletea ili ikaweze kutumika kwa kazi yako ya kuendelea kuhubiri Injili takatifu. Wabariki Yesu Kristo kwa sababu wametii neno lako na wamekubali na wamekuletea bila kununua Bwana. Baba, wote tuwakabidhi mikononi mwako. Wabariki njiani, wabariki kazini, wabariki nyumbani, ubariki kazi ya mikono
Bariki na bariki kazi ya mikono yako. Mikononi mwa Mwenyezi Mungu tuwakabidhi, na yeye kwa sababu anajua mahitaji yenu aendelee kuwa takatifu. Amen. Twagukaire ogituigua ogigitwikoro wega rangatho citu niwikite magegania ndigihota gutariria ndigihota gutariria ndigihota gutariria niwikite magegania ndigihota gutariria niwikite magegania. Kahinda gaka nĩ kahinda ga kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mũkĩte. Ndiĩ kana kwĩna mũndũ tũtathomaga nake wĩ hamwe na ithuĩ. Twĩna mũgeni, twĩna mũndũ ũterĩga gũthoma hamwe na ithuĩ ũngĩenda hihi gũtwĩra kũrĩa ararĩ. Koguo arĩa twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa tũthomaga oro gũkũ. Koguo kĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre karĩbũ nyũmba-inĩ ya baba. Hũgũkĩra ũcio ũngĩ tiga makoro wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tiga makoro we, tiga makoro ĩramwa ũcio ũngĩ ni mwĩre wĩ nyũmba-inĩ ya baba wanyu. Ni gũkũ nĩ kwa baba na no mũhaka twĩkwo wega, githĩ tiguo ii? Rĩu nĩgetha twĩkwo wega mũno makĩria tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa tũkũreherwo kiugo kĩa twĩna mũtungatĩri witũ Ngabo, mũtungatĩri twendete mũno, obitaga kũrĩ ithuĩ ithuo. Ithe ndabitaga kũrĩ ithuĩ ithuothe, kana wĩ thĩ kana wĩ igũrũ, nĩ witũ ithuothe, githĩ tiguo ii? Koguo tũkũrũgama nĩgetha tu welcome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mũtũmĩte nakĩo, tũine karumbeta gakahuhwo mũthenya ũcio Jesu agĩcoka gũkũ thĩ atũtware kũu gwake igũrũ kũrĩa atwakagĩra nyũmba. Mwathani akũrũe. Twaba igũrũ makari teke mũthenya ũcio rĩera-inĩ tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũkũngũĩra Jesũ, tũgakena mũno kwĩna Mwathani tũgĩkũngũĩra Jesũ. Na Jesũ nĩ ũgakorwo rĩrĩa agacoka gũkũ thĩ, na ũnene wake kanogatigwo rĩra mũthenya ũcio. Tũgĩkũngũĩra Jesũ, kena ithuothe twĩna Mwathani ĩra Jesũ. Keno kĩa ũhonokio wĩnakĩo rĩu nĩguo hota kwambata kũu gwake igũrũ, nĩguo agocagĩrwo ihinda rĩu tũgĩkũhonokia, tũgĩkũngũĩra Jesũ.
twena mwathani tugikungumira Jesu. Tunakushukuru sana, tunaliinua jina lako na tunasema ni asante mchana wa leo, na ombi letu ni la kwamba kweli kabisa tusibaki nyuma pamoja na watu wa shetani, bali tuje kwako mahali tutaishi milele na milele. Ndio maana tunapambana Bwana, hata ikiwa wakati mwingine tunapungukiwa na nguvu, lakini wewe utaendelea kutuongezea nguvu Bwana. Kuja utunenee hata wakati huu, kwa sababu ndio maana tumekuja. Tunanyamazisha sauti zingine zote katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunataka kusikia sauti yako pekee. Baba Mfalme, kuja Bwana, unene na kila mmoja wetu, kwa sababu tunakuhitaji maishani mwetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Etini tafadhali. Madhani ya gosho. Nipigie ya juu. Praise the name of the living God. Madhani ya gosho. Asubuhi ya leo nimeokoka, na nashukuru Bwana kwa kunipea nafasi ili tukaweze kuwa pamoja tunapokula chakula cha kiroho na tunapomwabudu. Ombi la kila mtu ni ya kwamba siku ikifika, tarumpeta ikilia, ufike mahali tumekuwa tukipigania kwenda. Kanatigo madhani ya gosho. Hiyo ndio ombi la kila mtu. Tukifiwa na mtu, ikiwa hatukuwa tumesikia ushuhuda wake, huwa tunaomba tuombe tu awe wakati huo alikuwa anaenda kukufa au amepokea Yesu Kristo kama kiongozi wa maisha yake. Lakini kabla siku hiyo haijafika, ni lazima vita iendelee. Lakini vitani tutashinda. Amen. Vitani tutashinda. Yesu ama Mungu anarudisha utukufu wake. Rudisha utukufu wake maishani mwako. Hiyo tu mchana wa leo. Kwa kulingana na yale yote tumepitia, wale ambao wamemjua Yesu Kristo wako na furaha, kwa sababu unapitia lakini unanishikilia, na hata nikianguka nitainuka. Mwezi huu ni mwezi wa umisheni, hii mwezi wa 5, na ndio maana tumesoma masomo yenye inaelekeza. Na kuna mtu alikuwa anasema, anapeana story ya kwamba walikuwa mishonari wawili wazungu, mume na mke, bibi na bwana, walitembea Afrika. Walikuwa wanakuja kuhubiri injili takatifu ya Yesu Kristo. Alafu kufika mahali gari yao ikaharibika, wakapata mechanic akaanza kuwatengenezea, lakini ilikuwa inchi ya jua kali. Nao wakamhurumia sana, wakamuuliza, je, ungependa kanywaji ama kinywaji? Ngoja situmie kanywaji kwa sababu katasikika kama ni kitu kingine. Ungependa kitu ya kukunywa? Akasema ndio, hata ningependa Coke. Si kila mtu anajua Coke hapa. Nikina wanangapi wanapenda Coke? Coke. Najua hata mzee Kanjabi anajua asikunywe soda, lakini anakunywa. Mama Kanjabi amecomplain, lakini imefika mahali tu anasema ngoja tu nimuombee at least asikunywe mara mingi. Ama ameacha bado. Hiyo najua ni wazazi wetu, si ni kweli? Tunajua amecomplain, lakini naye anajaribu tu, anapunguza. Alafu akadimia, ngoja tu nikunywe. Anakuwa kama the late President Moi wakati ule. Sasa nakumbuka vile kijana yake alisema ati alikuwa anamwambia amemkataza nyama, daktari amemkataza nyama, alafu akamwambia sahihi, lakini daktari hayuko, ngoja tu nikule nyama tu. So wakati mwingine nakuwa hivyo, unajaribu. Sasa akasema anataka Coke. Wakamletea, akakunywa, lakini wakati alikuwa anakunywa Coke ameketi, haendelei na kazi ya kutengeneza gari. Sasa
mama akawa anataka kumuuliza mbona huendelei na kazi, lakini akaangalia vile amefurahia hiyo coke akakanyagia. Alafu naye huyo mzee mwenye alikuwa anatengeneza gari akamuuliza, lakini mmekuja kufanya nini Afrika? Kwa sababu nyinyi ni wadhungu. Akamwambia tumekuja kuhubiri Yesu Kristo. Naye akauliza ako wapi? Si wameona wako na koko? Si anangojea pengine pia wako na Yesu? Akawauliza ako wapi? Sasa inaonekana huyu Mwafrika alikuwa anajua Coke, lakini alikuwa amesikia habari ya Coca-Cola kabisa, kumaanisha kwamba kampuni ya Coca-Cola ilikuwa imeeneza injili ya Coca-Cola ama na vitu zingine wanatengeneza mpaka imefika huko kwa village, lakini wenye kuhubiri injili hawakuwa wamefanya kazi yao, kwa sababu mtu huu hakuwa anajua Yesu Kristo ni wa aina gani na ako wapi. Nikakumbuka vile nilikuwa naambia watu wa kizungu, na Profesa Momba alikuwa mwalimu mmoja ambaye alikuwa ameenda interview St. Paul. Sasa wakamuuliza maswali, alafu baadaye Profesa Momba atakamuuliza umekutana na Yesu Kristo? Naye huyo mwalimu akanyamaza kidogo. Ni yeye alikuwa ananielezea huyo mwalimu. Kanya nyinyi theologians ni watu wengine. Akanyamaza, alafu wapi? Kwa sababu swali ameulizwa umekutana na Yesu Kristo, na akuuliza tukutane naye wapi? Sasa ni mwanyita. Sasa watu wote walicheka. Sasa mmoja principal Nairobi campus atakamwambia hapana, ile swali unaulizwa ni kukuuliza ikiwa umeokoka, umepokea Yesu Kristo kama kiongozi wa maisha yako. Akasema kumbe hiyo ndio nilikuwa naulizwa, ati umekutana na Yesu Kristo, na anauliza tukutanie wapi? Je, ni sokoni? Unajua unaweza kujijazia kuonyesha ya kwamba injili bado inastahili kuhubiriwa. Na unapoangalia vile Coca-Cola wanafanya ama walifanya kazi yao, ni kama kuleta watu pamoja waelewe zile vitu wanatengeneza na wazichukue, mpaka hata ukijaribu kuacha unashindwa. Unaacha tu leo na kesho kutwa, ama pengine ukifika Nairobi kwa ofisi unaambia, unatuma mtu the messenger niletee kakoko kamoja, kwa sababu unajua mama Kanjabi hayuko hapo karibu nyumbani hata kununulia. Unaenda umeambiwa usikunywe sukari, ama umesikia sasa sababu ya mwili umeacha sukari, halafu unasema ngoja tu niweke kidogo, na kwa sababu inasumbua nitaongeza kachumvi kidogo. Ndio sukari, si mnajua unaweka sukari na unaweka kachumvi kidogo, ama hamjui hiyo? Nitawaelezea ni kwa nini mkinilipa. Sasa ukiwa nina huko nje, sasa sio kwa pulpit. Sasa unaongeza ndiye at least ukunya kasukari usikie utamu wa sukari. Kwa hivyo ni lazima tuvurute watu karibie. Na ikiwa ni kuvuruta watu, ni lazima sisi wenyewe tuwe tunajielewa, kwa sababu huwezi sura ya 16 mstari wa 24, yatangazieni mataifa utukufu wake, waambieni watu wote matendo yake na ya ajabu. Watangazieni mataifa utukufu wake,
waambieni watu wote matendo yake ya ajabu. First Chronicles chapter 16, Mambo ya Nyakati. Utukufu wa Mungu. Bwana Daudi, mahali tumesoma sura ya 13, inaelezea wazi vile mambo yalivyokuwa. Sanduku la agano lilikuwa limechukuliwa na Wafilisti, wakaenda nalo. Lakini na kila mji, nakumbuka tukiwa na joint service, teaching service, Dr. Mbito alikuwa anatuelezea, popote pale ilikuwa inapelekwa, watu walikuwa wanakufa, watu wakaogopa. Hii kitu ya wenyewe hatutaki tuondokee. Mishowe ikaweka kwa binadamu kwa boma yake kwa miaka 20. Na sasa Daudi alikuwa anataka iende itolewe, irudishwe Yerusalemu. Na wakati ilienda kutolewa, mahali Pius ametusomea vizuri, ikawa basi wanairudisha ili iletwe Yerusalemu. Lakini pia haikufikishwa wakati huo, kwa sababu njiani Uza akaiguza ndiye aishikilie isianguke. Ikawa basi ni shida, kwa sababu naye Mungu akampiga hapo hapo akakufa, kwa sababu ameshikilia. Tunaweza kujiuliza, mbona alipigwa na alikuwa anafanya mambo mazuri? Basi Daudi akaogopa, akasema tuiache. Ikaachwa. Obed Edom kwa boma lake ikakaa, wameenda ili wailete mahali. Sasa thimu inatoka sura ya 16, na akimaliza basi anampea mkuu mwenye alikuwa in charge, Levite mkubwa, Asa aiangalie. Na basi Daudi akaanza kuimba zaburi, akampea hiyo zaburi. Ndio maana nasema tangazieni mataifa utukufu wa Bwana, wajue matendo yake mazuri. Basi nasi mwezi huu hivyo ndivyo tunaambiwa, tutangazie mataifa. Na kwa nini? Kwa sababu pia unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21 na 22, utaona ya kwamba bibi yake Finehasi, wakati alipatwa habari ya kwamba sanduku la Mungu limechukuliwa na Wafilisti, alikuwa mjamzito. Na amesikia pia bwana yake amekufa, na ndugu yake bwana yake amekufa, na father-in-law amekufa, Eli amepata habari, Eli akakufa pia. Basi labor pain zikaanza, akazaa. Lakini alipokuwa akizaa wanamwambia usijali, umezaa kijana. Lakini bado hakumeki yeye, akakufa. Lakini alikuwa ameacha jina la mtoto, alikuwa aitwe Ikabodi. Maana yake hakuna utukufu. Kwa nini? Kwa sababu utukufu umeenda, kwa sababu sanduku la agano limechukuliwa na Wafilisti, na kwa hivyo hakuna utukufu wa Mungu kwa boma ya Waisraeli. Kwa hivyo Daudi anataka kurudisha watu, amewaleta, wamemuelewa, wote wanaelewa vizuri, na anarudisha utukufu wa Mungu Yerusalemu. Na ndivyo basi baada ya kumaliza hivyo anaambia basi imbeni hiyo zaburi. Ni zaburi 3 zimeshikanishwa, wakaanza sasa, akamwachia Asa wakaweza kuendesha watu wakiimba. Hiyo ndiyo theme ya mwezi huu. Na nasema hivi, Yesu atarudisha utukufu wake. Ni kitu gani ambacho pengine shetani alikuwa ameiba na unataka kirudishwe? Ni kitu gani ulikuwa unaona shetani alikuwa anataka kuiba? Ama ni mtu gani shetani alikuwa anataka kuiba na unaona ni lazima arudishwe? Tunakutana na Kendi, alafu ananiuliza, mchungaji, uwe unaomba, mbona hii biashara haipiki? Na wanasema economy inafanya vizuri. Nikasema bado naomba, tunaendelea kuomba na Mungu ataonekana. Si Kendi mnajua ni nani? Wengine hawajui Frida. Mimi najua Frida Kendi kutoka 203. Na kwa mazuri of course. Kwa hivyo tunaomba Mama Vane. Na Mungu asubuhi ya leo nasema hivi, Mungu anarudisha utukufu wake maishani mwako. Mother ni agosho.
kwa biashara zako. Mungu anarudisha utukufu wake. Lakini kabla hiyo haijatendeka, kuna vikwazo. Kabla Daudi hajarudisha utukufu wa Mungu Yerusalemu, kuna hizo shida alipitia. Piga mahesabu. Sanduku imerudishwa ndio, lakini miaka 20 bado iko kwa wenyewe, haijafika Yerusalemu. Na wakati wameenda kujaribu, mmoja amekufa hapo, wakiona wanaogopa, ikawekwa tena miezi 3. Kwa hivyo si ati ni kukimbia alafu ifike, lakini mwishowe ilifika, na ndipo akaambia watu, tangazieni mataifa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mwadhani ya Goshua. Tangazia mataifa matendo yake mazuri. Praise the name of the living God. And that is the message of today. Basi pinduka uangalie ni yapi shetani alikuwa anaiba. Mungu anataka kukurudishia. Mahali tumesoma somo la pili, Yesu anawaita wafuasi wake wa kwanza, Biblia inatuambia. Lakini tunapoona wale alikuwa anaita pia wawe pamoja na yeye kwa kwenda wakihubiri Injili. Lakini kabla ya wao kumfuata, aliwarudishia utukufu wake, ulirudi maishani mwao. Kama Mathayo, Luke 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inatuelezea kwamba walikuwa wamejaribu, hakuna. Basi alipochukua one of the boats anakalia, maybe unaweza kufikiria ama pengine sasa kwa sababu hawakuwa watu wenye wamemfuata, anamwambia basi kwa sababu nimetumia boti yako, ngoja nikulipe. Nenda urushe nyafu kule uone kama utapata. Hapana, tumejaribu usiku kucha hatukupata. Sasa hii ni mchana. Je, unaona kama tutafaulu? Lakini kama kwa sababu umesema kwa sababu ya curiosity, akasema tungoja tufanye. Wakapata. Kwa hivyo kwa njia ya kurudishiwa utukufu maishani mwake, ni lazima tuitike. Akikwambia funga na uombe, funga uombe, even if it doesn't make sense. Mother ni Agosho. Kwa sababu haikuwa ina make sense, na ni mchana, na ni wavuvi professional, lakini akasema ngoja tu nitupe. Na akatupa, akapata samaki wengi sana. Kwa hivyo kuna yale Mungu atakuelezea wewe, pengine ni mienendo anataka ubadilishe, ndio utukufu wake urudi maishani mwake. Praise the Lord. Pengine ni marafiki anataka uache, ndio utukufu wake urudi maishani mwake. Pengine ni strategy, business people unastahili kubadilisha ili utukufu wake urudi maishani mwako. Pengine ni njia nyingine au biashara nyingine anataka uanze ili utukufu wake urudi maishani mwako. Aliwaambia, naye Peter akafanya hivyo. Akapata samaki wengi sana. Hawakutaka kujionyesha kwamba wanajua. Basi tukubali kuonekana mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba hatujui. Ni yeye tu atatuongoza. Wewe unapoulizwa saa hii, ukiulizwa saa hii umesimama wapi na maisha yako ako namna gani? Ni nini unaona Mungu akikwambia ufanye itakuwa ni ngumu? Kwa sababu hii ingekuwa ni ngumu kwa wavuvi professionals ikiwa ni mchana. Ingekuwa ni usiku ingekuwa ni rahisi, lakini ilikuwa ni mchana. Yesu akarudisha, ndiyo baadaye akawachukua. Kwa hivyo tuwe tayari kusikiliza kenye anatuelezea na tufanye hivyo ili nasi tukaweze kuvutia wengine. Jambo lingine, uwe ambaye wewe ni mtu wa kuvutia wengine. Je, jiulize wewe unapojiuliza ni jambo lipi la kuvutia wengine? Ni kuimba kwako ama ni nini? Nilikuwa naelezea watu wa ibada ya kizungu ya kwamba jana jioni tulikuwa tunaimba na Mudhoni. Alafu Liz naye akatujoin. Mudhoni mwalimu wa Sunday school. Sasa mimi nilikuwa naimba bass. Naye sasa Mama Caleb wa Njiraine akaja. Tulikuwa kitchen. Atamesikia
sauti na bass kubwa ya mwanaume, na wanakosa wanaume kwa kwaya. Amekuja kuona ni nani ndiye aelezee mwalimu kuna mwanaume mwingine amepatikana. Mwadhani ya gosho. Sasa wakati ni hata ikiwa tu mnaimba vizuri nimekuwa disappointed kwa sababu nilikuwa nafikiria tumepata mwingine na tumeenda. Kama si unajua mimi nilikuwa kwa kwaya wakati nilikuwa napata nafasi hata ya Kikuyu, si mnajua? Hata ya Kizungu. Sasa Kikuyu kwaya mjue. Mjue tunastahili kuanza. Ile mlikuwa mmeanzisha mambo. Inastahili kuendelea. Najua tu wananiangalia. Mko hapa? Tunastahili kuanza. Sasa basi kuna ile unaweza kuwa unavutia, pengine ni sauti yako itavutia wengine. Pengine ni vile tu unaenda ukisalimia watu. Sijui tumepewa vipawa tofauti. Pengine ni vile unaongelesha watu. Inaweza kuwa ni watoto. Pengine ni vile wewe unaorganize watu. Ni jambo lipi litavutia wengine? Pengine hiyo ndio Mungu anataka uhakishe ili arudishe utukufu wake maishani mwako na maishani mwako. Wenzenu, nimeongea tu mambo mawili na sitaki kuenda mbali. Ili Mungu kuna kile unastahili kufanya na unastahili kuvutia watu. Huenda ikawa ni watu utaacha kwa sababu sio kampani mzuri. Huenda ikawa ni vitu utaacha ili utukufu wake urudi kwa familia yako. Ili utukufu wake urudi kwa kazi zako. Ili utukufu wake urudi maishani mwako. Ili utukufu wake urudi kwa watoto wako. Basi wewe jiulize ili Mungu akurudishie. Je, uko tayari kurudishiwa utukufu wake maishani mwako? Hiyo ndio swali nataka kuuliza na nitaomba tusimame. Tupewe worship tu moja tu. Ili tuende tu kujiuliza Mungu, umwambie Mungu nataka urudishe utukufu wako maishani. Waelezea na akawaelekeza. Na wewe watu kuhusu utukufu wa Mungu. Hatuwezi tukasema kuhusu utukufu wa Mungu kabla hujarudi maishani mwetu. Tumepigwa na COVID lakini Mungu ametuonekana. Lakini bado tuko. Watoto wengine wameenda kwa madawa za kulevya na vitendo zingine lakini bado wako hai. Wengine wamekataa kutusikiliza lakini wako. Na wewe kama binadamu ni wapi umesimama ili Mungu arudishe utukufu wake maishani mwako? Kwa biashara zako, kwa kazi yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kanisa letu kwa jumla. Tumuombe Mungu aturudishie utukufu wake wakati huu. Na anarudisha. Si ati atarudisha, anarudisha tukiwa tayari. Namu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota ngurumo vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako.
kufanya. wote wajue jinsi ulivyo kukurudishia utukufu wake. Basi ni vyema uchukue nafasi hii unyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakujua. Unaweza kuwa wewe ni mnyonge, lakini ni yeye atakayeelezea nguvu. Unaweza kuwa wewe unaona kama unaenda kugive up. Don't give up, my brother, my sister. Mungu anataka kurudishia utukufu wake. Jipeleke mbele za Mwenyezi Mungu na usikubali shetani akunyang'anye lako. Wafilisti walikuwa wamenyang'anya sanduku la agano, wakawa wamechukua utukufu wa Mwenyezi Mungu. Watoto wa Israeli walikuwa wamebaki bila, lakini Daudi kama kiongozi akaona ni jema aelekeze watu. Basi jipeleke na umwambie unayajua na unafahamu ni yapi yanastahili kubadilika na ni yapi unastahili kuamua kufanya wakati kama huu. Mwambie Mwenyezi Mungu, nafasi ni yako, nafasi ni yako na nafasi ni yako. Ikiwa basi ungependa tuombe pamoja, wengine wataketi, utasimama. Ikiwa kumbe keti utasimama. Ikiwa bado umesimama na ungependa tuombe pamoja, kwa sababu unajua kuna yale ningependa Mungu arekebishe, kwa sababu nataka utukufu wake ukarudi maishani mwangu. Unataka utukufu wake urudi kwa familia yako. Unataka utukufu wake urudi kwa kazi yako. Unataka utukufu wake urudi mahali umeajiriwa. Tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Daudi aliona ni vyema na ikawa ni hivyo. Yule kijana ama mzee alikuwa amezaliwa bila kuona. Unaposoma Yohana Mtakatifu sura ya 9 kuanzia mstari wa 1, yeye tu aliambiwa, akaamrishwa, nenda ukaoshe uso wako, na akaona. Na wakati walikuwa wanamuuliza huyo ni mwenye dhambi, akasema mimi hiyo sijui. Jambo moja najua ni ya kwamba mimi nilikuwa sioni, lakini sasa naona. Pengine hata wewe ingekuwa tu ni jambo moja tu laweza kuonekana halina maana, lakini yote yana maana mbele za Mwenyezi Mungu. Baba, tunalinua jina lako na tunalisifu mchana wa leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu watu wako wanataka uwarudishie utukufu wako maishani mwao. Uwarudishie utukufu wako biasharani mwao. Uwarudishie utukufu wako kwa familia zao. Urudishe utukufu wako Bwana kwa mienendo yao. Urudishe utukufu wako kwa kazi zao. Urudishe utukufu wako mahali wanaishi na mahali wanafanya kazi. Baba, sikia maombi yao asubuhi ya leo. Rudisha yale yote shetani alikuwa anataka kuiba Bwana. Vile Wafilisti walikuwa wameiba sanduku la agano, nasi tunajua kuna mengi shetani amejaribu kuiba. Amejaribu kuiba furaha zetu. Amejaribu kuiba ndoa yetu. Amejaribu kuiba wake zetu na mabwana zetu. Amejaribu Bwana kuiba faida tulikuwa tunapata kwa kazi zetu. Amejaribu kuiba watoto wetu. Lakini Bwana tunataka uturudishie. Uturudishie Bwana, ili Yesu Kristo nasi tukaweze kuendelea kukuona maishani mwetu. Utukufu wako uendelee kuonekana, na utusamehe makosa yetu Bwana. Yale yote ambayo tumekuwa tukifanya ya uovu utusamehe, kwa sababu hayo ndiyo yamefukuza utukufu wako maishani mwetu. Na kuna mengine tumekataa kufanya mazuri Bwana, tunakuomba Yesu Kristo usamehe na utuwezeshe kuyafanya, ili utukufu wako ukaweze kurudi maishani mwetu. Nasi tutaendelea kulinua jina lako Bwana. Peter na wenzake walikubali
hawakujifanya wajuaji, hata ikiwa walikuwa wanajua. Lakini kwa sababu Bwana, ili utukufu urudi maishani mwao, walikubali yale Yesu Kristo ulikuwa unawaelezea. Akatupa nyafu yake na akapata samaki wengi Bwana. Nasi hivyo ndivyo tunavyokuomba mchana wa leo, kwa sababu tunajua utatutendea. Tembea na utende Bwana, tunakuomba, ili mioyo yetu ikaweze kufurahia utukufu wako, na hakika tutaweza kutangaza utukufu wako na matendo yako mazuri ulimwenguni mzima, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, mwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Mwathani akumio kamũtanakenio nĩ ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Tareke tũine korasi ĩyo. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Amen. Reverend Gambo, Mwathani akũnjĩria ũhoro wa ma nayo ngwatanĩro ĩtũũre. Mwathani akumio, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra mweri ũyũ nĩ wa kwanĩrĩra ũhoro wa ngumo ya ũhonokio. Tũhane ta mũtumia ũrĩa Mũsamaria ũrĩa warĩkirie kũnyua maĩ, agĩthiĩ akiugaga, agĩthiĩ akiugaga, agĩthiĩ akiugaga. Ũguo nĩguo tũroiga mweri ũyũ nĩ mweri wa ũmiceni, na andũ mamenye ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Nĩ tũkũheo notices. Tũkwamba kũheo mũhothi nĩgetha tũcoke. Tũkwamba kũrutwo 483 ũnjarahũre Mwathani. Tũikare tũkĩarahũragwo nĩ Mwathani, nĩguo nyandĩkĩirwo haha. Rwĩmbo number 483 ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Twarahũke mĩhothi-inĩ nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. 483. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre mũgambo waku, ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũi mũgambo waku. Thayũ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngo, kĩno rĩũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ no rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, mera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya
ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ, thayũ ngoro-inĩ thayũ, ngoro-inĩ na ũriũkio waku mũndũ swaro thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio thayũ, thayũ ngoro-inĩ thayũ. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunainua jina lako na tunasema ni asante kwa vipawa hivi Bwana tumeleta kwa madhabahu yako. Baba, tunakuomba pokea sadaka hii, ibariki na ubariki kazi itakayoenda kufanya. Bariki watu wako ambao Baba Mfalme wanajitolea ili injili ikaweze kuendelea kuhubiriwa, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nito maundu maria twinamo mahana ta uu. Umuthi thaa kenda nitugukorwo na revival service, na aria manoka revival service yo ni maiguaga na manamenya na manahoya na Ngai akaigua. Koguo ni uhoro wa gwicokera na kuinira Mwathani na kumugoca umuthi thaa kenda. Maundu maya mabangagwo nigetha tukure kiroho na nigetha maundu maria hi tondu service ya ithaa riri rimwe ni koragwo nguhi muno, uri ungi ungihota guka gwika ukabithenya wa umuthi. Koguo ndamuthaitha inyuothe mwitikire tucoke mathaa kenda na nigetha tugie na revival na ni njui ni tukurathimwo. Archdeacon ni ara invite Archdeacon and the praise and worship team, ndugu wakorwo na praise team worship experience kuria kanitha witu wa kuria Kavuko kuma thaa 8 na ni kiumia giki kiroka. Kwa praise and worship team ni makagea na Archdeaconary praise team worship experience, ni uhoro wa guthathaia na kuinira Ngai, na uhoro cio gekeka thaa 8. Ndamwira ni mweri wa kuhunjia riu magakorwo kana ona praise team witu hamwe na ithuothe tugakorwo kuria kanitha witu wa St John's Kavuko kuma mathaa 8. Cell 1 ni magacemania mweri 29 thutha wa githomo gia Gikuyu. Niguo chairman wa cell ni guku kanitha-ini. Cell 1 magacemania thutha wa githomo gia Gikuyu guku kanitha-ini twarikia, na cell 1 othe maingire nigetha magie na githomo kiao. Cell 4 nao onao magakorwo o guku thutha wa githomo gia Gikuyu o mweri cio 29. DDM ni Diocesan naitwa nini, Directorate Mission niguo riwiretwo. TDMA iria turetaga DMA ni cenjetie ritwa, na mena undu mabangite uretwo Crusade Madukani. Aria marumagirira Diocese of Mount Kenya South ni mukuona mbica imwe mu bishop arahurwo na andu ake mathiete kundu ta haria kirabu-ini itha wa Kanjavi, ukaingira kirabu ukera andu acio riu tigai kwamba kunyua reke ituhoe, ukamahunjiria mari o kuu, ukamera atiriri ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuhe gia kunyua kiu muranyua. Ithe ti Ngai umuhete?
areu makoiga makahoerwo magacoka mageka atia magatigo o ndagika ithano ati riu nikumakinyira niguthie kurio tiri guikara guku riu kanitha-ini ringi ithui ni tuokire no ni kuri matari moka riu kuratuika twike crusade madukani riu tugithie matuka-ini kuria mari na riu DMA ni bangite mweri imwe gugakorwo kwi holiday tugathie haria Gatina tuthie hau thutha wa githomo tuthie tumere Jesu ekuo na Jesu ni ahonokanagia nayo juma ya mweri 4 tuthie na haria aria managerera njira ya haria nyina wa Njuri aingagirira gikabu na buti turugame hau he andu ingi muno kiu ni githomo gikoragwo gitanitwo na tutie no witanaga tuthi tuoe kamweke kau tuhunjiria andu acio uhoro wa ngumo njega ya Mwathani uhoro ucio ni mwega koguo ni tukiritwo tugoka tuthie hau tumatwarire kiugo kia Ngai na kungihotekeka ni tukamahe mutu kungihotekeka ni tukamahe mutu nigetha makiria mutu ucio tondu ugakorwo hoirwo ni archdeacon makamenya uhoro wa wega wake wa Ngai uguo noguo tugeka hau na ni tugeka uguo haria Gatina na Gatina na ni tukaheana lunch Mwathani enda koguo mwitikire tukathie turugame na DMA naguo mweri 5 ni kiumia kia DMA na niguo tugiukaga ni tukumenyera iretwo DDM turamitaga DMA tene koguo niguo tukagea na DMA Sunday na ni tugukirwo uria tuguthie tugikaga program ni kuma nigetha tumenye uria ugaikara tukiri na muhunjia muthenya ucio ndungata ya Ngai iria goka gutuhe uhoro muthenya ucio wa kiumia kia mweri 5 koguo mugikirire uhoro ucio na mwire aciangi mamenye uhoro wa utugi wa Ngai. Cell 2 agikorwo wi wa cell 2 na gwaku gutiahotire guku ni pastoral team agikorwo wi wa cell 2 na gwaku gutire kwarehwo mahoya na muririkanaga hau ni ndimwiraga mukarekaga ndungata cia Ngai ikinyithie maguru kwanyu ni tondu maguru ma ndungata cia Ngai maingira kwanyu mutitigarwo ro uguo koguo wone Nora kana evangelist nigetha mavangane riria gwaku gugucerwo o uria gutarie ndungata cia Ngai cingire ku na ndugutigwo uhana ro uguo koguo mwitikire kwaria na Nora mutingiuga archdeacon witu ndatucera archdeacon ni atuikanitie guku itura riri gutire kona gutire kaundu ka mundu aiguaga akaga guthie angikorwo ni oi gwakwa ri na amwe mutiwe gwakwa ri ithe ndagithiete mwitikire kwira Nora na kwira evangelist witu anajua kwako umwambie akuje kwako niturenda kuona mohiki guku unasikia ni uraina ate ha na mutirera archdeacon yoke nigetha oka kuu arathe githe tiguo ni athi kuu tugie na maundu tugwika kanitha twike busy Mothers Union aria marenda kwamurwo irathi cio no irathi na mbere ni ikwanjiriria irero ni ikwanjiriria soon koguo angĩkorwo no wende kujoin gikundi Mothers Union witikire kuona Immaculate na ni nde matithie committee ni metereire atumia othe mutithie nigetha mwaririo maundu matumia uhoro cio ni mwega ndigwiciria ndina undu ungi ndariganirwo uria twinaguo no ati aria matakufuataga WhatsApp ni turandikite na archdeacon ni oi ati nyina wa Boshe ni aruzite muthuri wake nyina wa Boshe uria uturugagira guku ni aruzite muthuri wake na muthuri wake ndarakoretwe guku araikaraga kundu gwitagwo kuria withaga Murang'a na mathiko nitumenyithitio ni family magakorwo kuo mweri 26 niguo Njoroge ndamuona koguo tugakorwo kuo mweri 26 nyina wa Boshe ni umwe witu koguo nitukurugama nake kuringana na uria Mwathani eguguteithia koguo nitugwika uguo kuringana na uria Mwathani eguthia gituteithagia riu tondu kwina undu bangitwo kuo muthenya wa muthi uhoro wa revival iyo ikuo no twage gwika maundu maingi no kungikorwo kwina undu archdeacon ni egutumenyithia
na nĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Koguo nĩ wega kũrũgama na nyina wa Mboce hamwe na family yake. Thank you mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩu nĩ gakinya kahinda nĩgetha tũheo kĩrathimo, na tũkũheo kĩrathimo nĩ Reverend Campbell nĩgetha tukiume. Asante sana kiongozi wa ibada yetu, the People's Warden, kwa kutuongoza vizuri sana. Si ametuongoza vizuri? Tumpigie makofi. Thank you so much. Basi na tuombe. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu, na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Tumefika kikomo cha ibada yetu, basi tutapewa wimbo wa kutoka. Archdeacon wetu hakuwa nasi kwa sababu ameenda Tigoni, St. Luke's Tigoni, kulikuwa na function, ndio maana hakumkuona hapa, lakini alikuwa ametuambia tuwasalimie. Umepeka salamu zake? Asante sana. Warden. Ina mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota, na tũkĩhoya hau nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩthire, tondũ kwaga kura no kũgĩe ng'aragu. Mwĩtĩkĩre tũhoe Ngai witũ nĩgetha na mũtigwo mũke tũhoe Ngai agatũhe mbura, ng'aragu ĩtũcũthĩrĩirie ũguo. Koguo mwĩtĩkĩre gũka thaa 8 nĩgetha tũinĩre mwathani na tũmũhoe na tũmũthaithe. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota no mũingĩ nĩngwetereirie na nyota mũnene Mwathani nĩ ũndũ wa ndirikana ng'endo cia thĩ no ndungata ciaku itũũra na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa nacio akĩeha na ihoru cia ndia paumenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa magerio, nowe mwĩhoko